Gũtirĩ ũtendete kwendwo. Ũgĩkenda na mũndũ atĩ ũmũthĩ ũmũthĩ nĩ nĩ mũ- nĩ- nĩ- nĩ wetatũ mwendana nake wetatũ gũgĩkinya Sunday status-inĩ kũrĩ mũndũ ũrenda gũbicwo. Na nĩkĩo Wega TV tũkũreheire tabarĩra ya mwanya ya Rũirigo rwa Wendo. Gũtirĩ kĩndũ mũndũ mũrũme aiguaga akĩnjivunia ta mũtumia gũkorwo na entitlement ya gũkũ nĩ gwakwa. Kaũndũ kau kaingĩraga mwanaume na njĩra ĩngĩ, akona yes, mũtumia ũcio arĩ serious nĩ wakwa. No ti atĩ werwo atĩ ndigagũkore gũkũ ũkambia ũkambia gũpaki nginya ngũkũ ũrũrũnganĩte nacio na gũkũ ũgĩtaga rori ũgakua nginya ng'ombe ũgathiĩ nacio. Nyitanĩra na Monica Karonji. Karũgano ka wendo nĩ karũgano gakoragwo cama mũno hĩndĩ ĩrĩa kaingĩra matũ-inĩ ma ũrĩa wendetwo, kambagĩrĩria maitho-inĩ, gagathiĩ ngoro-inĩ na nĩgetha gagacoka gakario na kanua ka mwendani. O mũthenya wa gatatũ. Cihanda wega thaa inya cia ũtukũ nginya thaa ithano. O gũkũ thĩinĩ wa Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ.